Kũrokete gĩthagathago kĩenderio-inĩ kĩa majani kĩa Kĩanjagi Mũtira kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũgeria gũthuura amemba erũ a kamĩtĩ ya kũmarũgamĩrĩra ta ũrĩa ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa macani rĩa Mũnungo ũkwendaga. Ũguo niĩ no nyende kũmũria eh, kwa unyenyekevu mwĩtĩkĩre mũtũhe andũ mangĩrũgamĩrĩra haha kwa muda ona akorwo mekũrũgamĩrĩra ciumia icio ithatũ citigarĩte kana okorwo no mweri, but we need an interim buying center committee. Ũũ nĩ thutha wa amemba amwe a kamĩtĩ ĩno kũrũgamio wĩra na kũhingĩrwo namba ciao cia kwendia macani thutha wa gũkuruhanio na mahĩtia ma ũheani wa namba cia kwenderia macani cia ngungo. Tũrona thĩna nĩ kũregana na ũici wa kiro na rĩu thaa ici kĩrĩa kĩratũmaga tũingatwo kũrendetwo kũbingwo namba 63 thaa ici ih, amba ũtige borerai ambai mũborere arendete kũbinga namba 63. Kũringana na amemba a kamĩtĩ ĩno mĩeri ĩtatũ mĩhetũku nĩguo namba ciao cia kwenderia macani ciahingirwo na makĩrũgamio wĩra na ihinda rĩrĩ rĩothe matikoretwo makĩendia macani. Ndĩrindaga ũcio ambingĩire namba ũkũrĩba mĩita merĩ, ũkũrĩba mĩita merĩ mbere ya Ngai, ũkũrĩba mĩita merĩ. Mokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Mũnunga makiuga atĩ nĩmaraingĩrĩra mĩhang'o ya kĩenderio gĩkĩ gĩa Kĩanjagĩ. Na tondũ namba itianauma rĩ, nĩ ndũ ĩratũma kamĩtĩ citũ igacabatĩra ũndũ wa namba icio. Nacio namba icio ũguo aruga atĩ nĩekũbinga rĩ, icio augĩire aba mũthenya ũyũ atĩ nĩekũbinga rĩ, na andũ acio mena marũni rĩ, kaĩ arĩ ndũĩ ĩratũma ibingo? Ciabingĩrwo andũ rĩ, mekũrĩba marũni na ndũĩ? Nĩ ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie kũrũgamio gwa gĩthurano kĩrĩa kiuma gĩtabanio ũmũthĩ, arĩmi amwe makiuga atĩ matigũthura kamĩtĩ njerũ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa Mũnunga Gĩtaũ Mũirũrĩ augĩte atĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yakuruhanirio na ũheani wa namba cia ngungo, noguo bodi ya itinga rĩrĩ ĩgĩkinyanĩria itua rĩa kũmarũgamia na kũmahingĩra kwendia kwa macani. Woimire nĩ ũndũ wa namba ciakinyire kũrĩa, namba ciendagwo kũrĩnjĩcitwo gũtarĩ na mĩgũnda, citarĩ na ũigĩrĩrĩku. Hau nĩho thĩna ũyũ wothe woimire. Na cira ũcio warĩ mũnene tondũ staff, he staff wabutirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia mau. Cira mũnene wathire nginya kũrĩa headquarter na gũgĩtuĩka staff ũcio nĩ arũgamio wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtira kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.